Kushea. Wena reka uhiki guthakara. Leo ndio uhiki kwagera. Uhiki kukiagera. Kushea. Ucio ndio muhiki witu etagwo Martha. Bado na Mungu ana mugithi baadaye. Na Mungu ana mugithi baadaye. Noto hutariga autosere tafadhali. Dola Mwangi Sikondongo. Kwena pasa zaki haho uguo. Wa kule mwana wetha gothoto. Ni amugeithia. Na Moshe. Tose na ihenya tuweonera mwago. Apostle John Mwandagetahi, Dola Mwangi. To be continued. Yes. And we are very happy. Yudo wa mudogo wetu Simon, mudogo wetu Duta. This is your wedding day. We are very happy for you. Na nitoko muhoera muthie mwake mucie mwega, Ngai akorwe hamwe na inyue na tutikanage kuonana gituro-ini kia Jesu kuria iguru matu-ini. Amen. Ndio cio nitũkũgĩa na very short ceremony. Ndĩrenda kũbarika aciari a mũndũ gwĩtwo Duta
na aciaria mundu gwitwo Simon metikire mathondekerwo gacira haha nigetha maturehere mwanake ucio haha nindamuheana kwa mundu gwitwo Njoroge koguo nyina wa Mwaura nawe guke nguhe kairitu gaka nigetha mangithii uguo mahengicwo ni maundu mende mundu mangiuria kiuria matigagituike matikire na mundu mangikiuria kiuria mundu gwitwo Njoroge na aciaria Simon witikire murehe mwanake ucio kinya haha nigetha mtukinyitana na family ino ingi. We have a very short ceremony. Mimi mwathani ni wega wake niguo tukinyia umbali huu na kuma hau tukirikanire uria tuguthie na mbere. Very good. Riu haha turugamite aciari matha nimekwaria kirathimo iguru ria mwana wao amacoke magikaribisha mundu gwitwo Simon haha nigetha aciari ake nake makiarie kirathimo nigetha andu aya twitikirie mathie magake mucii augire ti hega ni hega biu niki mutarakiugiriria asante sana aciari matha ni umekwambirira nigetha magikaribishe family ya haha. Thank you. Mulega inyuothe turega muno gwiciria ni undu uria ihinda rigithiangite no twage maundu maingi muno tondu haha hatikiri na undu munene tiga kuga ati kuria muthenya ni mukinyu na ihinda ria thuta ria gukuma gikaro-ini giki rikiri ikinyu tutiri na miario mingi tiga tugire ati ringi ni tukwenda kumwendithĩria kĩrathimo kĩa Ngai nĩ ũndũ kĩrathimo kĩrĩa kĩega kĩa mũtũrĩre wa mũndũ nĩ kĩrĩa kiumaga kwĩ Ngai na tondũ mweke witũ no kuga atĩ gũtwohora Ruta nĩtũkwenda kũmũneana mũciĩ-inĩ ũcio mwerũ egũthiĩ kũrĩa aciari acio egũthiĩ akore ageni nake arĩa atatũrainie nao ithuĩ tuge twamũhora na ngoro theru nĩtwamwendithĩria kĩrathimo kĩa Ngai nĩgetha mũtũrĩre wake na mũikarĩre wake ũkorwo wĩ moko-inĩ ma Ngai na onake aiguĩre haha atĩ mũrata ũrĩa mwega no Jesu niwe ũtatiganagĩria mũndũ no ũgĩe na arata aingĩ no ũgĩe na andũ mũrĩanagĩra mũnyuanagĩra nao no ihinda kwa ihinda no mũthiĩ ũguo mũkĩũranwo no ũngĩthondeka ũrata na Mwathani egũtũra arĩ ũteithio waku matukũ-inĩ maku me mothe. Nĩ ũndũ ũcio ndikwenda gũkĩria ũhoro ũcio hau no nĩ kwenda kuga atĩ Ngai arorathima Ruta kũrĩa arathiĩ nĩgetha atuĩre kĩrathimo gĩake nĩ ndarĩkia. Nĩ ndaigua atĩ njĩte bamĩrĩ ĩrĩa nayo ĩkũneo Ruta nĩgetha magĩthiĩ nake kwao o ta ũrĩa Rebeka aneanirwo na agĩthiĩ noguo tũgwĩka tũmũneane nĩgetha athiĩ gũkĩambia. Nĩ ũndũ ũcio nĩ kuga karibu aciari a mũndũ gwĩtwo Simon magĩũke karibuni sana nĩgetha tũkĩmũnengere mũirĩtu nĩgetha agĩtuĩke nĩ agĩthiĩ moko-inĩ manyu. Kayo haha nĩgetha no mũrũgame hau mũno nĩgetha kaũndũ karĩa ithuĩ tũrera ti kaũndũ kanene no tũkũmũnengera mũirĩtu nĩgetha na inyuĩ mũmuoe atuĩke arĩ moko-inĩ manyu nĩgetha kuma haha na gũthiĩ na mbere gũkũhana ũguo. Nĩ ũndũ ũrĩa ona ithuĩ tũkĩnathuria kana mũndũ ũrĩa tũkĩanĩrĩra nake na watũnyita mũirĩtu nĩgetha tũmũnengere mũndũ gwĩtwo tũkũhe gĩtĩo gwĩtwo Eri nĩgetha nake amũneane kũrĩ andũ aya nĩgetha makĩarie kĩrĩa megũkĩaria make. Mũirĩtu ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Ngai amũrathime. Amen. Tuwashangilie. Amen. Thank you. Tunashukuru sana. Gwĩciria Eri no ũnengere mwanake mũirĩtu nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo ũkĩrĩ mũriku ta wa Ezra akĩmũgeithie. Very good. Yes. Tunashukuru sana. Ngai amũrathime na mũgĩe na mũciĩ mwega. Amen. Tutakuwa
Tutakuwa na muda mfupi wa kupiga picha hapa tu katika hili lango. Tutaomba wazazi kwanza wa Shiro watangulie ili waweze kupigwa picha na bwana na bi harusi kama wamesimama wakielekea kule. O marore mwana uyu tugicoke thutha hanini please tucoke thutha hanini nigetha nĩ hĩndĩ ya mbica nĩ hĩndĩ ya mbica arata ũyũ nĩwe mũciari wa Saimo etagwo Mbuzi ũcio nĩwe mũciari wa Saimo arũgamĩte kindete nake mamu wao nĩwe ũyũ ũrĩa mamu wa Mbuzi ũrĩa mamu wa Saimo na nĩ marahamũgeithia tũtirahandĩrĩra mũno tondũ hena kaũndũ karathiĩ na mbere harĩa reke mwĩrorere harĩa ũguo mwisho uyu rugama mwisho uyu iyo ni arika kama mimi Songe mbele, asante. Turenda ithe wa muiretu etekire kuhoera andu aya nigetha mathie magirirwo ni mahinda magirirwo ni muturire na magie na kirathimo cia muciari. Ipo ni nzuri kabisa. Asante sana. Kwa hivyo karibieni tena, msichoke ili tuweze kuwa na nafasi ya kuomba. Kisha kutoka hapo tupate hizo picha zingine. Asante kwa mashukuru. Haya nĩ mũrero mũkuhĩrĩria hanini na haha ũguo nĩgetha mahoerwo. Rĩtwa rĩa Ithe witũ Ngai nĩtwarĩgoca na roho na Jesũ Mwathani witũ. Amen. Jehova Ngai Jehova maithe maitũ, we ũtũũraga tene na tene, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Mwathani. We nĩwe ũtũhete mũthenya wa ũmũthĩ, ithuĩ twĩ muoyo nĩ ũndũ wa tha ciaku iria ũtũkinyĩirie. Tũgũcokeria ngatho nĩ twatwĩra nĩ wega. Hatũrũngi Mwathani nĩ ũndũ mũthenya nĩ ũkinyĩte wa mwana watũheire gwĩtwo nduta, tũmũneana nĩ ũndũ ũrĩa kuma gĩikaro-inĩ gĩkĩ na athiĩ gĩikaro-inĩ kĩngĩ kĩrĩa atatũũraga amenyerete Mwathani. Nĩ twamwĩtĩria kĩrathimo gĩaku, we ona mũthuriwe Mwathani ũthiĩ ũmahe ũtugu waku na wega waku, monekagĩre nĩgetha matemanagĩra na mũnyaka waku ũrĩa wa Jerusalemu Mwathani mũtũrĩre-inĩ wao, mawĩra-inĩ mao, biacara-inĩ ciao, ondũ ũngĩenda kũmatuga na ciana na maũndũ mangĩ mothe ũheaga andũ arĩa wendaga kũhe Mwathani rĩ, ĩtĩkĩra kũmatuga. Ningĩ no twĩgũcokagĩria ngatho na tũkoigaga nĩ wega twaigua na tuona ũrĩa ũmatugĩte Mwathani. Nĩ ũndũ ũcio twĩkũũra gĩikaro-inĩ gĩkĩ twerekeire kũrĩa kũrathiĩ Mwathani, na hoya gũtongorĩa kũmenyererwo nĩwe nĩgetha ũtugu waku tũikaranie na ũtiganie na ithuĩ o nginya ũrorĩrĩkĩrĩra wega. Rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai nĩtwarĩgoca na roho na Jesũ Mwathani witũ. Amen. Amen. Mashiro kama hajatoka hapa, kuna brothers na sisters wa Nduta kama wako karibu wakuje. Hawa wakiondoka hapo, familia ya kina Kabori wakuwe tayari. Tutaanza na mzazi kisha tuendelee hivyo hivyo. I hope mnanisikia Kabisa. pamoja. Wapi Ben, wapi Paul, Shiro, tafadhali hata msimama hapa mbele itakuwa sawa kabisa. Mdogo wetu hadamu na very good. Karibu. Hiyo picha ikiisha ielezewe familia ya kina Kabiro wakuwe tayari. Sawa. Very good. Familia ya Kabiro, thank you mno. Ni yule wewe hapo in town. Nashukuru sana. Familia ya kina Kabiro, Karaja Sugoni. Erehe ndumanĩkĩte tondũ nĩ arehe nduma haha rĩ mũndũ ũngĩ akĩrania tũmũndũ aca wetwa nyone ũndũ wa screen yayo Tunashinda hapo kwa picha. Very good. Tunashukuru sana. Hawa wakiondoka, wale watu wako na uniform na ni wavulana. Wewe na uniform. Anakiana na uniform. Here I'm in the company. Nitakira mjue. In the meantime kabla wafike unaweza piga picha ya bwana na bibi harusi.
Ziada bajana icio. Anaka ni serious. Hakuna kuonyesha meno, unakaa serious eh? Hiyo picha inatoka kwa smart, serious. Yeah. Na 2 haya, wasichana. sana. Tonjo. Haya. Na hena kajamu. Wako tika dhiru datika hena kajamu. Haya, wasichana wote. Wale wako na uniform. Yes. Pero kanya jitagira hanini mundu. Nakala ona agate. Ene mane pia. Picha mbili za mwisho. Wale watu wote wameoa ama wameolewa mahali ndio anaenda. Hao akina mama wakija hapa. Wapigwe picha moja na best couple. Sisters ya kaburi. Wote haha. Wote mahikania. Airu aduta. Wairu. Aya mautika aduta leo. Airu. Wala kala pia na ramo imete kwa. Na nataka kusema bisha wengine ankos aduta. Ankona tumiao. Aya me around. Makoro megoko. Aya imeisha. Ankos. Tumiao korome haha. Aniko. Ankome haha. Wanita mask. Ya te kira kita mask. Una gari. Corona ni nama kali ni. 2. Boti kan kita kijeka. Bisa ni wewe. Bora pili kwa kwa. Saya mwisho pasta. Ya watu hoera pasta zake. Ametumia wake hapa roho. Thank you. Natomo kera best kapo ina toa mahe. Au kaanza. Ndiri. Best kapo. Kisha bela best kapo. Ndio wao. Kamishoni yako Dewika. Familia yako hiyo kone kesho. Nitiani. Aya, familia yake. Familia yake. Yako Dewika. Kero horo. Wakabebika. Ngera heka. Bevile tuko wengi. Tuko wengi sana. Tukitoka hapa sasa, kabla wafike, tunaenda pale utalii wa hoteli hapo chini. Nitawaelezea hapo. Asante. Thank you. Thank you. You are yani mtoe mask. Mtoe mask. Serikali yote. Leo demo kama na Serikali ya Uhuru na ya mweno sio hati tena. Oh. Nenda Simon. Oh. 1
1 2 Simon, na ujue hiyo mapema. Tunashukuru sana. Thank you muno. Nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa family ĩno na arata arĩa megũkĩte na family ya kina Kaburi. We want to thank you very much. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra invitation ĩno. Ndĩrenda kũarika MC for the day. Nĩgetha oke tũtarĩrie mũbango. Wona tũima haha tũgũthiĩ kũ. Na no tũmũhũrĩre karuhani. Thank you. Aya, ikĩrĩriai haha. Na ndamugeithie inyuothe mũrĩ gathini wa Mwathani. Ndĩmũkenete nĩ ũndũ wa Ngai. Mũtikĩhũrĩre Ngai witũ karũhĩ kega aũngĩcia gothe. Ũhiki uma mwega no ũhiki uma mũthaka biũ. Githĩ tiguo-ĩ? Kiugei Ngai nĩ mwega. Thank you. Tũrenda rĩu tume haha tũthiĩ tũkarĩ tũgĩkenagĩrĩra rĩu kĩhiko kĩu tũkenerere kũndũ kũrĩa kĩharo-inĩ. Na nĩ kũrugĩtwo mũno, kũrugĩtwo biũ na nyuma kĩharo kĩu nĩ gũthaka biũ na irio nĩ thondeke rwĩmbo rwĩ sawa tondũ nĩ gũkorwo na mũgithi mwega biũ. Tiguoi andũ a Mwathani. Na nĩ tũrathiĩ harĩa Utari. Mũndũ ũtoĩ Utari wathiĩ wakinya harĩa Sabi ũkuma nja nĩho mũndũ abatiĩ kumĩra wakinya harĩa KCA. Nĩ tiguo hau nĩho ũkumĩra ũkuma nja ũgere ga service. Wakinya harĩa mbere nĩho kuona gabaũ ka Utari ũingĩre hau thĩinĩ. Hau ndũgũtinda ũkĩũria tondũ nĩ ũkuona andũ aingĩ na kũrino ingĩ. Nyuma kĩharo kĩu ndatiga kũihũrĩte andũ na ndatiga maũndũ me sawa na irio nĩ ndehe kũu na maũndũ magabangwo wega mũno. Arũgamĩrĩri othe ũkahaca mindũra tondũ ndarigana no ngari iria maraingĩra. Ũkaca mindũra arũgamĩrĩri othe na mũhiki na mũhikania he ngari iria mekũingĩra toka ũnyonie nĩ irĩkũ nĩ ndariganĩrwo. Ĩno o makuane haya atikuona kakanya kamundu wa Kĩrĩria mũhiki na mũhikania maraingĩra ngari-inĩ rũthiĩ haya mũhiki kũra ũguo mone magĩrwo na rwĩmbo na maragĩrwo na rwĩmbo maingĩrio gakari-inĩ gaka na gũtirĩ ndereba wewe tambithĩrĩria na hatirĩ ndereba nĩ inyuĩ mũrakua na mũrona ngĩte mathaa mũno amũgĩri mũgĩrai na rwĩmbo mathiĩ. Haya Sami sikiria kidogo Sami nĩ ũkĩandarĩria hau hangĩ arũgamĩrĩri marathiĩ ngari-inĩ ĩrĩkũ? Ngari cia mabangĩtwo tayari. Nĩmamenya ngari ciao? Sawa. Sawa. Tũgũthũkia kĩrĩa macukuru. Matũbũina haha harĩ mũkĩara Nĩ atirĩ mũndũ ũramakuhĩrĩria reke Saibu ĩndĩrwo ũguo. Mahota Nĩ akĩndire. Macukuru ndauga atĩrĩrĩ. Andũ makĩina haha matigũkinyaga macuka mũno. Mathira wĩra. Mũhikĩra mũhikania. Mũgĩrai rĩu. Ndamũhe rũtha. Tũthiĩ.
Ucio nĩwe mũhiki witũ na mũhikania, mũhiki na mũhikania nĩwe ũcio, na mathiĩ wike, nĩwĩigua mathiĩ ikeno-inĩ, na tũima haha tũrathiĩ kũndũ gwĩtagwo utalii, kũu nĩkuo gũkorwo na mwago wothe, ũguo mũtikaime hau, na tondũ nĩnjũĩ nĩtũkwamba kũrenga, twauma hau tafadhali, rĩrĩa tũgũcoka rĩngĩ mwĩtĩkĩre gũcĩa nĩgetha kaũndũ gaka gathiĩ wega na andũ othe makinyĩrwo atĩ nĩ ũhoro atĩ Simon K nĩagĩa mũndũ, Simon K nĩagĩa mũndũ, Simon K nĩagĩa mũndũ, Simon K nĩũrageithio nĩ andũ haha, Martha nĩmũrageithio nĩ andũ haha, kwĩna andũ aingĩ mũno mamwĩroreire haha ũguo, andũ makĩria ma mabilioni mati kabisa.
Mopea. Ele continue. Todo. Dake bora ka. Kada jude. Erute. Mdogo hii. Ya be. Ada kali dia. Que hoje era do Tegari. Aquele na Savi. Hello. Yeah? Hello. Kau mana? Ayai. Kau ni kau tahu gue. Ndikireo muthuri. Yani ndige gari joka gue ni. Kau tongete. He mutume ndaigua njira na ngari. Ndoreke ndimurie. Ndaigire yako. Ena ndo. Ikire na gete. Kemo. Nagithi. Sawa. Ni drauma. Haya, jambo. Ni drauma. Na kuria goka ningia wika thi. Wegu atiga aba kiambe hige murango mundu. Wenda uthuke. Aya. Goko tuliri gwitagwo buruburu na twathie kundu gwitagwo utari kiharo kiria gitagwo kia utari kuu nikuo mwago wothe wohiki mukuonera na maundu mothe megukorwo me mathaka muno niki tondu mugithi wa kuri no mutiwirigite mutierigite kwionera itagwo ndu taririgania tondu nani ndaiga kindu itoi njira ni ndagite mbao aya o hau ndatera mbao niho ngugaga atiriri andu itu kuria twathie kuria nikuo mukuona mwago munene rwimbo kuria ni top haya ni tondu andu ahi maiko maria hutu ni tugucambasa kindu mungiruma na kindu munginyuaga keki ni tugucambasa na kila kitu na mutikigwe mwana wasiwasi alafu reke indi mwire ni mukoretwo muri andu abata muno na mugakorwo muri andu amagegania na kiru njigua uri andu marauga haha mundu gwitwo Jesu wa Njiro arauga ohiki kwagira wagirite muno uyu Salma Mwangi salama W Mwangi omendera ina inyo ne mundu wi haha ndirahota guthoma arahurithia nginya hari hatari marima aretherere irima nigetha na mone guthoma tondu etagwo mwanake uyu etagwo atia mwanake uyu kwanza Aya Jerubari etagwo Jerubari
mwanake uria wari muru ndugikimero ndaigati thaa ici oh mwanake uria wari muru tene agerire na agigiteithio agithuka biu na twina geria ngia oguo me ha thutha ni maramwirorera na ni maraiga ati ni marakenio ni inyuĩ ati kwaguthithia mundu uyu na tuthiĩte wega muno uguo ri ona muna ndamba kuma Miljen Wanjiko ndamba kuma refu nini mmoja tayari halo Shikodongo thank you nito ni gucite pio Kalelecho asante sana Joso Wajilo Lilian Shiro atedomera keki we uke we haguo ni handu ngiuka mwale wa Ndungu ni ndiramuona muno MC Jojo Steve kuma kule Mombasani ni ndirakuona muno sana Teddy Josh Mwihaki wa Kariuki bado nawaona Joso Wanjilo nawaona sana moja terere nyambe nyuma refu hanini thie kuria kiharo tondu ku rwimbo ni rukorwo rwega na ikondo raikite page ino tafadhali no miraiki nigetha wonage maundu uria marathi magithiaga na mbere ngai wa mwe murathime ngai wa mwe mwike maundu mega muri andu a power muri andu a nguvu inyue muri andu a bata makiria jetererai tuthie kuria kiharo tondu guko na ndathi barabara-ini tutirate ndiramuteithia riu ndiramuteithia mathaa manyu bure na gutiri undu ndirakiuga na kuria kiharo ri maundu megukome sawa no ndathie kiharo tafadhali mucea Jona Kamau ndathie kiharo mucea gucea andu meyonere mwago wa kurinu Saimo K no urahikania na ni ahikania already ni ahikania no tutire turamahe rutha mathati makinyu supu atatuonire barabara yakitwo woi wira wa China no kuruta China ate diaspora tuone sawa handu hathukia maundu ri reke ndimonia hanini guku bara ni ciakirwo andu a mwathani rori ino na ti njega eo rori ti njega nona guku bara ni ciakirwo andu a mwathani taru handu ngiwa ni aretagwo roundabout tene ya Kariobagi mundu aloneka ta kundu ta Nigeria andu guku bara ciakirwo andu a diaspora mwirorerei alright na ngari andu makigura guku mundu aguraga ngari mwaka heo kange kanini tariu mwene ngari ira mbere pio acokete kaheo gaka kanini ge thutha guku tireria maundu mari moru tariu ore waguraga ngari kanini ongagirirwo nduthi tariu nona mwene gakari gaka ongagirirwo nduthi nona guku maundu magirire kwagira guku maundu ni magirire pio ene ni ndaraca ti urire wakitwo iguru ni ndaraca kwina ngari ingi iragera kuu oguo bururi uyu no wagirire pio andu a mwathani oguo tarora mundu wa nduthi kiria kuwa icio baba theri ukiona ti icio ciothe ikuitwo na ni cia mundu umwe ndumenya guku andu ni mararia wega andu a mwathani ujue tu watu hapa wanakula vizuri akire ngai igwa sala kapumpumu na iga ya imisomo okamwana witu guku maundu ti moru ni reke nyambe nyume ndamuthaitha nigetha munje terere haria kiharo Miriam Mumokai na mwanya na hau mucea gucea hau maundu megukorwo me sawa muno tuyonere mwago wagikurino na maundu mothe ni megukorwo me sawa na nie ri ndamba kuga kwa ihinda riri bye Jerubari bye tusamanie utalii thank you kuna mwago munene thank you na ni wamenyire gutwara ngari ndurona ndurahitia nginya ni urarekia andu monone nei mwana kiocio nginya ni ararekia no menya twikona ini ngari ikemenya ngari ikehura ngari ni werehura kona na tirimutia nayo oyetagwo Gidi Jerubari oyo ena lounge ya rwimbo rwake rweru muthenya wa rucio tomorrow kuria mwena wa Kayole Soweto kuria nie mwene ngakorwo ndikuo na ngakorwo ndi MC ndio ningamuikiria kanamba musupport jamba eno tondu muwi nani ri turi andu tu ndi mundu wa andu no ti thaici ni maundu ma rucio tucemanie kiharo utari
na nigetha maundu makorwo me sawa kabisa. Jugu